Mĩbango ya gũtiriha waki wa thibitarĩ 19 cia matũũra iria waki wacio wambĩrĩirio nĩ thirikari ya hau kabere thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga na ikĩaga kũrĩkĩrĩra nĩ ũcokereirie. Kũrĩka gwa thibitarĩ ici nĩ ũndũ ũgũkorwo ũgĩkuhĩrĩria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩno kuona kwa ihinda iraya makoretwo magĩetha motungata kũndũ kũraya. Thibitarĩ ici nĩ hamwe na kĩa Mũgumo, kĩa Ndaĩ, kĩa Mwathi, Kavote Ndaba na kĩa Njirũ, Ngavana Anne Mũmbi Waigũrũ akĩranĩra nĩ igũkorwo na macini iria ciagĩrĩire cia ũthimani hamwe na ndawa cia kũigana nĩguo gũtigĩrĩra arwaru matirathĩnĩka. Andũ akwa nĩ mathiaga kũndũ kũnene makĩthiĩ gwetha ũgima wa mwĩrĩ, no rĩu nĩ ndĩrakena nĩ ũndũ nĩ tũnyitanĩire hamwe na ngavana na nĩ wega kũnyitanĩra na thirikari nĩgetha project ici ciothe ituĩke cia gũthira. Kũringana na ngavana Waigũrũ waki ũyũ ũtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra kwa ihinda rĩa mĩeri 3 yũkĩte na igũkorwo igĩtema itemi nene kũrĩ mũingĩ, ndeto ĩrĩa ĩkenetie mũingĩ wa matũũra maya na njĩra nene. Na rĩrĩa tũraria ũhoro wa kũrĩkia dispensary nĩ kũrĩkia mwako wothe ũthire, kũmĩkĩra equipment na gũtwara aruti mawĩra nĩguo andũ aitũ maheo services iria ciagĩrĩire. Waki wa thibitarĩ cia matũũra warĩkĩrĩra, aikari matirĩbataraga gũthiĩ thibitarĩ-inĩ cia ikĩro cia igũrũ amu motungata maingĩ nĩ marĩonekanaga thibitarĩ-inĩ icio, gũkũ akĩũria mũingĩ kũgĩa na wetereri. Korwa no tũgĩe laboratory ya bakubi no tũkene mũno nĩ ũndũ rĩrĩa mũndũ erwo athiĩ agathimirwe gĩthimi rĩngĩ tũthiaga o Gaciongo kana kĩa Mũtũgũ kana private. Ona gũkĩrĩ ũguo, aikari nĩ marahoya ngavana kũhingia kĩĩranĩro gĩa kũrĩkia waki ũcio kwa ihinda rĩrĩa aheanĩte, kuona nĩ mathĩnĩkĩte kũigana, na ningĩ makehoya gũtikae na ũteti ũkũingĩrio rĩrĩ waki ũrathiĩ na mbere. Na tondũ nĩ tũtũrĩte na mbara nditũ mũno, akorwo nĩ arwaru mangĩtuĩka nĩ marwara mathiaga kũndũ gwĩtagwo Karandi, Karumandĩ, Kĩanyaga kana Kĩrũgũya. No rĩu maboya maitũ nĩ atĩ kwa no kũhoteke tũngĩenda thibitarĩ ĩno ĩthire na tũreterwe ndawa ona mbere mbere ona mbere ya siasa ikambĩrĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.